Aikari a itura ria Mugumo-ini wa ndini ya Kiremeri maragwa matigetwo nduma-ini ndumanu. Ũũ nĩ thutha wa ekinaĩ kũiya waya iria matambĩirie thitima mwena ũyũ. Kũrerekana waya ici ciarengirwo mũthĩ wa Jumamothi ũtukũ mũtambũrũko wa kilomita 2. Mũthenya wa ira wa Sunday nĩ twakĩrie kĩroko tũgĩkora thitima cirarĩte cikĩiywo. Tũgĩkora tũrutĩirwo waya tũrutĩtwo kĩndũ 600 meters. Iratinirio waya iratinirio harĩa igũrũ. Twarĩu nona harĩa marahaicire igũrũ harĩa igũrũ maratinia mararuta. Tũgĩũkĩra rũcinĩ tũrakora gũtirĩ kĩrĩa tũgũtirĩ waya ciothe nĩ thiu. Rĩu nona tutingiona thitima thaa ici na hatirĩ handũ ũngĩcokia na kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ. Aikari maugĩte mawĩra marĩa marutaga o mũthenya na marĩa mahũthagĩra thitima nĩ mambĩtie gũkwama. Na thĩna mũno nĩ kuma thitima citũ ciakĩiywo. Rĩu tũikarĩte twĩna mathĩna mau tondũ iria ritũ tũkamaga kĩroko tene. Rĩu tũretera nginya gũkĩa. Rĩu nginya kũrĩa tũtwaraga iria tũtirahota gũkinya thaa iria ciagĩrĩire. Rĩakinya thaa 2 na rĩkinya thaa 11 rĩragĩrĩirwo. Uguo twĩna thĩna mũnene mũno. Turahũthĩra moko rĩu gũkama. Turahũthagĩra thitima rĩu turahũthĩra moko thaa ici. Na rĩu cina thĩna mũno gwĩka study tondũ rĩu ona kwĩna nduma. Kando wagũra ya ciringi 10 gathira no matarĩkĩtie gwĩka study. Uguo nĩ kuga twĩna thĩna ũcio. Na kuona itura rĩrĩ rĩtirĩ ũingĩ wa andũ, aikari aya maugĩte maretigĩra ũhagũku wa ũgitĩri waya kũgũmĩra itura rĩrĩ, gũkũ makiuga marathi makĩhũgaga nduma yaingĩra. Tondũ rĩu ũguo twĩ nduma-inĩ tũrarangĩra indo cia itonga citũ. Na ũguo twĩ nduma-inĩ rĩu tiramenya nĩ ũkorwo ũrĩkũ ũngĩhũthĩka makĩria hau. Ta ithuĩ arangi nĩ tũraigua guoya. Rĩu tũngĩhoya rĩu cingĩcoka na ihenya mũno. Nĩ obvious kũndũ kwĩna nduma na rĩngĩ umaga ũkaima ũkagwatia thitima nĩgetha ũkĩone harĩa ũrathiĩ. Bado na nĩona gũkũ gwitũ ũrĩa kũhana nĩ werũ-inĩ no nginya nawe ũkũigua guoya tondũ wĩkĩrĩte nĩgetha ũkahota kwĩona. Rĩu koguo ithuĩ nĩ tũrahoya korwo twacokerio nĩgetha tũkĩhotae kwĩona at least na nĩgetha mũndũ akĩhotae gwĩka kĩrĩa tondũ nĩu ona kiuma njorio na thĩna. Na ona thengia wa aikari aya kwa ikinya rĩa kũmenyithia kambuni ya ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Kenya Power maugĩte gũtirĩ ikinya rĩkinyũkĩtio. Nĩ marahirwo riboti ira na maroka maraiga nĩ mekũmenya ũrĩa mangĩka no nĩgetha mamenye kana nĩ megũtũcokeria kana matigũtũcokeria kana ũrĩa mangĩtũteithia no tũtirĩ tũracoka kũnyita riboti ĩyo ngĩ ũrĩa mangĩtũteithia. Gũkĩrĩ ũguo gwĩkwo irwo aici aya no anga andũ manaruta kana marutaga wĩra gwa thitima kuona mena ũgĩ na ũmĩrĩru wa kũrenga waya cia thitima mategwĩtigĩra kana irĩ na mwaki kana cam. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Mugumo-inĩ Kiremeri Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.